Nicio ciugo iria Ngai ekirite thiini wa Musa ati bururi uria ciana cia Israeli cirathie, bururi uria Ngai arenda ciana cia Israeli ciegwatire ti bururi uhana bururi wa Misiri. Bururi wa Misiri wari bururi utari na irima, bururi wa Misiri wari bururi bururi atugaga ni waraganite, no guku maragithie bururi uyu wa Kanani Ngai arauga ni bururi mararinga rũĩ rwa Jorodani makegwatire, bururi wina irima na wina cianda, wina irima na wina cianda. No bururi wa kuria gwitwo Misiri wari bururi weyaraganitie, ndwari na irima na ndwari nginyagia na cianda, na githungu tucietaga hills and valleys, mountains and valleys. Na bururi uyu Ngai ni aramera ati ni bururi araumenyerera, na ni bururi aritigagirira ati gwina mai, ni bururi aritigagirira ati kiria giothe marabatara ni mariamukagira. No akauga atiriri ati no nginyagia metikire kumuturira, no nginya metikire guikara mwena wake, no nginya metikire kumwathikira, nigetha bururi uyu Ngai aramahe, nigetha bururi uyu Ngai arenda megwatire, nigetha bururi uyu Ngai arenda marathimire, kana bururi uyu Ngai arenda maheta kiheo, tondu giki ni kiheo. No nginya mamwitikire, no nginya mamuturire, no nginya mamuhe gitio kiria kiagiriire, no nginya mamuturire, na no nginya mamuhoyage matagwitukania. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ atuhete o mũndũ kiheo. Ngai nĩ atuhete kiheo, na kiheo giake rĩrĩa atuĩka wa kũrathimĩra mũndũ kiheo giake atuĩkaga wa gũkimenyerera na gũkigitĩra, mũcukani ndangĩgikinyĩra, atuĩkaga wa gũkihumba na riri, atuĩkaga wa gũkihe mai. Ndũgũbatara gũkorwo hana ta Misiri, kũrĩa bũrũri wa Misiri no nginya mangĩenjire mĩtaro, no nginya mangĩatuĩkire andũ a kũirigĩtaga bũrũri wao nigetha mone gĩa kũrĩa. No gũkũ Kanani Ngai arauga nĩ arĩtũmaga kũgĩe na mbura, nĩ ariuragia mbura kuma matu-inĩ, nĩwe ũrĩmaroraga, nĩwe ũrĩroraga bũrũri wao, no nginya makorwo na ũndũ ũmwe tu, o wa kumutia na kumuturira. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ bũrũri tũkwĩgwatĩra, kũrĩ bũrũri ũkwĩgwatĩra, kana kũrĩ bũrũri wĩgwatĩire, kũrĩ kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, he kĩrĩa Ngai akũhete ta kĩheo. No rĩrĩ we nĩ ũramũtũrĩra, are you loyal? We wĩ mwĩhokeku harĩ we? Weri wĩ wa kwamũkĩra na kũriganĩrwo? Weri wĩ wa kwamũkĩra na gwĩtukania? Weri wĩ wa kwamũkĩra na kuona we niwe wihotanĩire, kana kuona we niwe wihete bũrũri ũyũ? Tondũ arauga atĩrĩrĩ, maitho ma Jehova Ngai wanyu maikaraga maũcũthĩrĩirie kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka nginya mũthia waguo. Reke kĩrathimo kĩrĩa Ngai arakũrathimĩra ũmũthĩ, kana kĩrĩa akũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona kĩrathimo kĩa muoyo wĩgwatĩre, na ũreke ngoro yaku, meciria maku na mũtũrĩre waku na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo gĩtuĩke gĩa kũgocaga rĩtwa rĩa Ngai. Tondũ kũrĩa guothe ciana cia Israeli ciathire, rĩrĩa ciaingĩrire bũrũri wa Kanani, macemania na irĩma ici na cianda, nĩ monire kweri ũyũ nĩ bũrũri mwerũ. Ngai nĩ atuĩkire wa kuragia mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kanani. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa Kanani itũ, tondũ o mũndũ ena Kanani ĩrĩa Ngai amũharĩrĩirie, o mũndũ ena kĩrĩa Ngai amũhete arĩ kĩrathimo gĩake. No tũraririkania atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twetĩkĩra kũingĩra Kanani tũrĩ na Ngai, tũtwarane nake, tũmwĩhoke tũrĩ thĩinĩ wa Kanani itũ, gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka a kũrekio nĩwe. Nĩ arĩturagĩria mbura Kanani-inĩ itũ, nĩ arĩtũgitagĩra, nĩ arĩtũroraga, arĩ o kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake, aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, no arĩtuĩkaga wa gũtũrora. Reke tũririkane atĩ bũrũri ũyũ maheirwo arĩ bũrũri wa mwanya. Mũtũrĩre ũramera atĩrĩrĩ, nĩmwe nĩ marĩkoragwo na mĩambato na mĩikũrũko. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ thĩinĩ wa Kanani yaku, kana ũgĩkenerera gĩkeno gĩaku kĩrĩa Ngai akũhete, kana ũgĩkenerera bũrũri ũrĩa Ngai akũhete, ũrĩa wĩgwatĩire ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩ na irĩma na nĩ kũrĩ nginyagia na mĩambato. No wacemania na irĩma ici-rĩ, na rĩrĩa watuĩka wa gũikũrũka-rĩ, ũrĩkoragwo na Ngai ũikũrũkĩte, kana ũrĩkoragwo tu na Ngai o rĩrĩa ũrambata. Rũcinĩ rwega tũkerwo twĩhoke Mwathani, na maũndũ macio mangĩtũma tũrĩ thĩinĩ wa Kanani itũ tũriganĩrwo nĩ Ngai, tũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atuĩkĩire, tũriganĩrwo nĩ ũhotani ũrĩa Ngai atũhotanĩire. Misiri anatũruta, tondũ anatũruta Misiri ona ithuĩ, anatũma tume ũkombo-inĩ, anatuohora mĩnyororo ya tuohete, mĩnyororo ya thĩna, mĩnyororo ya kwĩmena, ya kũnyararwo, ya kũnyũrũrio, anatweheria ho, mĩnyororo ya kwaga gĩa kũrĩa, kwaga gĩa kũnyua. He mũndũ rauga ũmũthĩ niĩ njĩtagwo landlady, njĩtagwo landlord,
ni undu wa Ngai no kwi hindi itangihotire kwirihira nginya nyumba ona ya ciringi 500 no muthenya wa umuthi we ni wigwatire Kanani yaku ni undu wa Ngai no ndukariganirwo ati uhotani uria winaguo umuthi ni Ngai na ugikenerera na ugikungwira uhotani waku ugikungwira bururi waku wa Kanani ugikungwira uhotani waku ri ndukariganirwo ati uhotani uyu ni wa Ngai na gutire kindu ungiamukira utari nake na gutire kindu ungihotanira utari nake ona uhotani wa ciana cia Misiri ticio ni Ngai ti Musa ni Ngai na riria twathie na uma uyu riria taumagara turi na uma uyu ona tungicemania na bara cihana atia Ngai ni aritwikaga wa gutuhotanira o uria tuhotanire nigetha twigwatire Kanani tondu tutiegwateire o uguo tuhu ndwigwateire wira ucio o uguo tuhu ndwigwateire family yo winayo umuthi o uguo tuhu Ngai ni akuruwiriire ndwigwateire kuhonoka kuria uhonoketio muthi o uguo tuhu muthikiriria wakwa ona ni rucini gukorwo njikarire gite giki ndikuga ati ndigwateire o uguo tuhu aca ni irathimo iria Ngai andathimite nacio ona muthikiriria wakwa ni Ngai gukunyita guoko ni Ngai gukuhonokia agagutwara weru-ini agakuhonokia urio ku weru-ini agagutwara ugakira rũĩ rwa Jorodani agagukinya nginya bururi waku wa Kanani reke tucokie ngatho ni undu wa kiugo giki reke tucokie ngatho tondu Ngai aratwira thiini wa ibuku riri tuthome o ringi gucokerithia maathani tugitiriha 11 muhari wa 11 muhari wa murango wa 11 muhari wa 11 12 no riri bururi uria muraringa rũĩ rwa Jorodani mukegwatire ni bururi uri irima na cianda iria inyuaga mai ma mbura kuma iguru ni bururi umenyagirirwo ni Jehova Ngai wanyu maitho ma Jehova Ngai wanyu maikaraga maucuthiriirie kuma kiambiriria kia mwaka nginyagia muthia waguo wigwatire kirathimo giki ati Ngai ari gucuthagiriria kuma kiambiriria kia mwaka nginyagia muthia wa mwaka thikiu ti kirathimo Sheshe ni hakuhe nawe.